Thabarĩ ya kuma taũni ya Kĩrũgũya gũthiĩ Kutus ĩgemagio nĩ atumia karũndo arĩa makoragwo mambĩkĩte kambĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara inya iria ikoragwo o kambĩ-inĩ ikĩgeria kũhe mũndũ rĩciria rĩa kĩrĩa mangĩkorwo makĩendia. Ĩĩ nĩ ũcũrũ no ti ũcũrũ wa Nairobi, ũcũrũ wa mũkio. Ũcũrũ ĩ, ũyũ ũkoragwo wa mũtu, mũtu mũndũ akathĩa mbembe na mũbĩa ũguo rĩu, agacoka akathiĩ agekĩra maĩ riko. Mũtu ũcio nĩ ũndũ naringĩtie rĩ, egũcoka aruge ũcũrũ maĩ mabĩa ĩ, ekĩre kũu, atukanie, atukanie, acoke ekĩre kĩthegũ-inĩ. Rĩu kĩthegũ kĩu nĩkĩo gĩgatũma ũtuĩke ũũ rĩu ũbana. Ĩĩ. Mũtu nduoyagwo ũgaitĩrĩrwo maĩ-inĩ marĩa me Aca, riko. nĩ ũkũgĩa makindi. Ah, kaĩ kaĩ Nairobi tũheagwo ndũ. Ndũngĩkĩra rita rĩmwe. Eh. Ũkiĩ ũcio nĩko ũganagua. Ehe. Wakorwo nĩ ũkiĩ wa ũcũrũ mũingĩ, bena suburia bena suburia ya kũringĩria Ehe. na bena ĩngĩ aba ũkoya kauga gaka ũgataba ũkiĩ ũmwe ũgekĩra bau kauga kau ĩ noko gũtaba maĩ arĩa me riko ũgekĩra kũ na bena mwiko wa kurugania nĩguo ũtĩkage makindi wĩigua eh? Manyita. Reke ngwĩre ũrĩa twĩkagĩrwo Nairobi. Moyaga mũtu makaũikia maĩ-inĩ rĩu makaũrugĩra riko watherũka rĩ watherũka rĩ makoya ndimũ Ũcokire makahihinya ndimũ makauga bas nĩ wagagata. Aca, ũcio nĩ ũrĩa ũnyuagwo nĩ ciana. Ũcio ti ũtĩka ũyũ. Atumia a Nairobi matũtigĩra ciana. Ũguo nĩguo marugagĩrwo. Nĩguo tũrugagĩrwo. Nĩkĩo nanga tũtarĩ hinya. Tũratarĩria atĩ kwa ihinda iraya Mũcamo ũyũ nĩguo ũtũmaga mũndũ auge atĩ kaba gũcererwo thabarĩ-inĩ yake gũkĩra kũhĩtũka mũcamo wa Kĩrĩnyaga na to gũcama tu, he arĩa makoragwo na kamũhuko ga gwĩkuĩra mũthithũ. Gacũrũ gaka katuge mũndũ nĩ ahũnaga wega, ndũngĩ compare na ũrĩte irio ici tũrarĩa matukũ aya, gaka nĩ gaikaraga nda, gakanyitia nda wega, ĩĩ ona ũthiĩte for long, ona ũkĩ drive for long ũkegagua yes oro sawa, ndũgĩ compare na indo ici tũrarĩa ta ma pizza na kĩ na kĩ, ĩĩ. Na nĩ mwega. Ĩĩ, nĩ wacama? Nĩ ndacama no ngundia gaku. Ũkunde. Tũnyuanĩre na Wawerũ. Nĩ kega. Ndĩakĩanya. Aya. Nĩ kega biũ. Nĩ kega. Reke- ndre- Na nĩu tũcia tũmũrerete na tuiyũ makĩria niĩ. Ehe. Eh, anake makwa wa mũthia ĩ nĩ tawe. Nĩ ndona nĩ gũikũrũka ũgũikũrũkaga. Anyinũkĩte gwitũ nĩ gĩcũgũ. Ĩ, ngari ya kũiga wakona wauga wambe ũrũgame. Aba nũngamaga nganyua ngĩnũka. Ũguo rĩ ti rita rĩa mbere. Aca. Kandũrĩte nyuĩte ũcũrũ wa Ĩĩ. Gĩkombe kĩmwe gĩa ũcũrũ wa mũkio kĩendagio ciringi 20 na o mũthenya Millicent Wanjikũ aratwĩra atĩ endagia inya igĩrĩ na aroiga atĩ nĩ wĩra endete barabara-inĩ ĩno agĩtuma ndũgũ cia mwanya iria ikoretwo ikĩmũhe mawĩra manene ma kũruga ũcũrũ ũyũ magongona-inĩ matiganĩte. Mũndũ atarĩ aũnyua ĩ, nĩ nĩ mũndũ ona ndendaga kũiyũrĩrwo gĩkombe akorwo ndũmũmenyeru mũndũ augaga acamithue kanini angĩkorwo we ndũmenyerete kũnyua ũyũ no rĩu wanjĩria ngwĩkĩre rita ta mũndũ atũrĩte anyuĩte ũguo no nginya ũndĩbe ũcũrũ wakwa ona wa kũrema. Sameni Gacũrũ gaka ũragakunda, ũkaigua ngaĩ ikĩina gacũrũ ta gaka wakonire kũ? Wacoka wathikĩrĩria ũrĩa karaikũrũka mwĩrĩ, ũkaigua mwĩrĩ naguo ũgĩcokia Ngai nĩ mwega, nĩ atũma ũkaigue. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Gĩacai, Kĩrũgũya, kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.